The relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof. Ni riathani riria rirutirwo ni Mutongoria wa bururi akirekereria ndumiriri ya uria bururi ung'ethanĩire na mũrimũ wa Covid-19. Ruhonge rwa uheyani wa ndawa guku bururi-ini rugikwirwo ica ikuhi ni rukoretwo rukiungumania kigina kiria kirarongoreirio kuhurana na mũrimũ wa Covid-19 aria magikorwo makuruhanitie na ungumania uyu maya gwikora haceke. That all persons found to be prima facie culpable as the result of those ongoing investigations should be brought to book, notwithstanding their public office or their political, and for that matter, their social status. Uhuru nianĩrĩire ungumania no mũhaka ukio guku bururi-ini akiranĩra thirikari yake ni gutigĩrĩra hatirĩ kigina kĩa mũingĩ kĩa ungumanio kuria ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa ruhonge rũrũ John Manjari arũgamĩtio wĩra ni ũndũ wa ungumania ũyũ. The relevant investigative agencies of our country are currently fully seized with the matter. In line with my stated public policy on zero tolerance to corruption. Gwĩkũĩrwo gwa kungumania gwa kigina giki ni ruhonge rũrũ rwa KEMSA gugitumura ndũgamano hiũ gatagatĩ-inĩ ka atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aya makĩenda ndeto ĩno iheo ũtheri. Mũingĩ naguo ukoretwo kirurungana mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ira aikari a kaunti ya Mombatha magĩtabania mũrũrũngano kũrĩ aikari a kaunti ya Nairobi, kaunti ya Nakuru na kaunti ya Gĩthumo. Onao nĩ makoretwo makĩonania matũkũya mao ma ungumania wa kigina kĩu. Maya mokete ũrĩrĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ atigarĩtie thikũ itanyihĩire 9 korwo akĩneana riboti kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ya ũrĩa kaunti cihũthĩrĩte kigina kĩrĩa ciagaĩirwo gĩa kũhũrana na kĩng'ũki gĩa Covid-19. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.